Matongoretio ni munene wao Paul Masese maugite ni kwagite uma na waragania wigie mahuthiro ma kigina gia kwitana COVID-19 kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri. We need also to start discussing how do people get into power? Who funds them? Is it payback time to the cartels who fund campaigns so that they are untouchable? This is a conversation that we need to start discussing. It is our sole duty to ensure that this does not continue to happen. And so we are gathered here to focalize not only our anger, but also our commitment to stand in defense of our country, as this is our patriotic duty. Na mareru guru wa Kenya tuitakayo ameba kiama-ini gia gutetera ihoto cia mundu kugera riboti kuri nyumba cia mohoro moretie thirikari nene unyitanĩri na thirikari cia county irute maritwa ma kambuni ciothe iria ciaheirwo kandarathi cia kugura indo iria irabatarania oro ũndũ ũmwe na maritwa ma tũrĩa nĩme na kwaga ũguo marũrũngane. We are going to mobilize healthcare workers. Nakuru already has issued a strike notice. We are going to join them in their strikes. We are going to mobilize everyone who is affected by this theft. And we don't want it to come out like, those empty threats. Yeah? We want to tell you that we are not turning back. Ni ndeto ituretie aingĩ gũkũ nake mũikarĩri gĩtĩ wa hau gabere wa Nakanda John Mututho akiuga atĩ aungumania othe nĩ mũrigo marenda gũkuithia mũthĩni nĩguo metongie wene. We shall get all of them. Then EACC can get their clients there without traveling. Then DCI can get their clients from there. But two wrongs don't make a right. No ona kũrĩ oro ũguo Mututho nĩ ũrĩtie arĩa maraheana mbeca cia gũteithĩrĩria matigathune guoko ĩndĩ matigĩre ya Kenya mũrigo ũyũ wa gũthuthuria arĩa othe maraungumania ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa othe mena ũigĩrĩrĩki wa kũmenya ũrĩa maũndũ maratwarithio na mbere. But we as citizens, within the constitution of a provision, will arrest all of them. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.